kinya handu ati okira no umire urire mwena uria arenda ri kuna mahali umefika ati wokira gwaku yes no umire urire mwena o wothe yes kuna mahali umefika yes na Ngai ni akinyagia mundu hau yes it's a process not an event it's a process ati no umire left right na maguru-ini tondu maita maria maigi mundu akianjia maisha ri you are only left with one side Gĩtanda gĩtigara mwena ũmwe tu no ngĩroca ũgĩteng'erio ũthi mwena ũyũ ũngĩ ũciemanagia na rũthingo kana ũkaigua wakurumania indo nyũmba and you see he andũ ũkoraga ũkĩanjia maisha rĩ mwena ũrĩa umagĩra ũrĩrĩ rĩ noguo rĩu ũtigĩte ga section ka riko rĩu he ũndũ umaga kĩroto-inĩ ũgakĩra na thito kana ũkaigua iciko kana ũkaigua wakima reri ya meko wega nĩ atĩ Ngai no arathima kĩo kĩa mũndũ ũgathiĩ wĩkĩte atĩa ũgathiĩ wambatĩte na mũndũ akĩanjia maisha rĩ twanaaria ũhoro ũcio haha rĩ mũndũ anjagia na gũkoma thĩ na wonaga rubu rwĩ haraihu mũno rĩu kũu nĩkuo kwanjia ngiraundi yes na he andũ amwe nao maugaga atĩrĩrĩ priorities are different mũndũ akĩigua niĩ ona ndikwamba gũteng'erania na ũrĩrĩ kwamba kũgũra TV tondũ rĩmwe wĩ wiki nyũmba rĩ nĩ wonaga mathaa maingĩ mũno yes rĩu TV ĩyo nĩgetha ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo perspective njega rĩ ũmĩigagĩrĩra ndoo kamigĩrĩra ndoo nĩgetha wekĩra piro-inĩ harĩa rĩ we no gwĩka atĩa no kũmondora gũkĩ andũ no mauga atĩrĩ upgrade agũre ũrĩrĩ na ũrĩrĩ ũrĩa mũndũ anjagia naguo rĩ is a very basic bed basic as basic can be ũngĩanjia maisha yes na ũrĩrĩ wa kwanjia maisha rĩ no karoraga level yayo ground clearance rĩ nĩ ĩkorwo ĩ igũrũ tondũ nĩ ũrabatara rungu rungu rũu nĩ very important very crucial rungu rũngĩingĩra kĩraĩ na ti kĩmwe ciharũkanĩtio yes na warinda nguo ũgaikia kũ rungu rwa rĩrĩ kana rungu ũngĩgĩa ageni a hi na hi wambe ũhithe your shame ageni matabangĩirwo ikara mũndũ akĩanjia maisha ũiguĩte guoka ageni ũtwara indo rungu no coincidentally rĩ ageni acio no mena kana karakuruma expose dadi kana no ũkinyĩra nĩ gathire rungu charari gakwanĩke hapa kuna kimodo ka nyokaje kulala rĩu nĩ ũrĩ mĩcumarĩ na kũu mũguguciai kwĩ mĩcumarĩ kwĩrorete na thĩ na titiwega ikuruma kũndũ kũu tondũ hota kuma na garments ciho we ũkũreketio ro ũguo cia kĩongo mwana dadi wacha rudi agĩkorwo nĩ ciana iria itũragio nĩ manyina na maithe waikaranga rĩ ũrĩrĩ wa kwanjia rĩ the dimension is usually 4x6 yes anything else is a huge start actually rĩ you see on a space ndũkĩrĩ na wari ũcio wa space ũguo ningĩ ndũngĩgetha ningĩ atĩ gĩtanda kĩnene kĩiganĩre kũ you need that space you start with a small bed ya 4x6 na nĩkorwo na tũ compartment haha mĩtwe-inĩ twa berebeti mwena ũyũ noyũ na handũ ũngĩkĩra mũcumaa
Gũikia thimũ na gabica ka mũiki ũrĩa wendaga wauma hau rĩ ũga progress Ngai nake nĩendete kĩona nĩ arathimaga ũga progress rĩu ũgathiĩ ũgatumithia kĩngĩ rĩu gĩa and you know gũtumithio rĩrĩ mwerũ rĩ is not a small deal tondũ ĩragwĩtio rĩrĩ na materethi of course yes gakoragwo geka investment na ndũĩ rĩu materethi rĩ o ũrĩa ũrathiĩ wandandũrĩte gĩtanda rĩ noguo kũgũra rĩu materethi ndunga ndungu high density nĩ gaka kwanjio na wakarũra gakorwo koete shape ya mĩarĩro ũgĩcenjia gĩtanda thabarĩ ta ya kerĩ rĩ rĩu nĩ ũkuga mwarĩro ũhũrwo thiri burai ũhũrwo thiri burai wega nĩgetha weherie that rambo strips yes ũgacenjia rĩu nginya mũkondoro na hau rĩu nĩho mũndũ ahotaga gũkinya rĩrĩ gĩkĩro kĩa duvet yes ũgathiĩ gĩkomba kũrĩa kĩanda rũĩ-inĩ ũgetha duvet njega yes kariu ũkona bas ndio ũkaigua mzuri kana okorwo wĩ mũndũ cambĩki wa mũbira ũgetha ya Chelsea kana ya maniu iyo no ũrambambata na kĩo rĩu ũrakĩrĩ 5 ũguo no ĩkorwo na headroom gũkũ rungu yes no ũrabatara rungu rĩrĩa ũgakinya rĩu hakũgĩa bedroom separate hau nĩho rĩu ũtarĩgiagwo mũno nĩ ground clearance no you have space ya gũthathaũrania toro na indo ici yes hiu hau nĩ ũgũthimithia gĩtanda gĩa 6x6 yes na hau noho engo yaku ĩrathiĩ yambatĩrĩire ũũ atĩ you can invite a potential wife yes nĩma kũndũ kũu na rĩu ningĩ wakinya ha 6x6 yes you develop new problems yes ũngĩtua gũthama ndio no nginya kũrĩa ũrathamĩra wambe ũthi na buti nĩ ũgũthi na rũrigi yes tondũ ũngĩhĩtio thamĩra kũndũ gĩtangĩiganĩra no ũkĩendirie andũ 6x6 no yagwĩtia mũkondoro mwerũ rĩu hau nĩho ũigua rĩu andũ maragũra ũrĩa wa thibiringi yes na mĩkondoro ya thibiringi of course ya inspirewo nĩ ĩrĩa ĩtagwo bono yes kana ũkagũra guaranteed form yes mĩkondoro ĩho we mĩhoreru mũkondoro ũtarĩ rungu rwa frame yo rĩrĩ na mũkondoro ona wĩ transit rĩ ndũkũnjagwo na actually rĩ ũkĩanjia maisha na tũrĩrĩ tũtũ tũnini rĩ ona wĩna ũngĩteithĩka ũguo nĩ Ngai ũgĩe mũndũ rĩ he games mũtangĩthaka ta cia kũrũo rĩrĩ tondũ one mũkondoro ũyũ ndũiganine na rerio rĩrĩ wĩ rungu he ikinya ũngĩte ũgurare ũigue ndi na mũtingĩka pillow fight tondũ pillow iria ũgũrĩte cihũrĩtio maindo maritũ rĩu mũgũrage 6x6 kina mũkondoro wĩ igũrũ wa rũbaũ rũrĩrĩ hĩndĩ ĩyo no wĩikie ndi ĩndĩ geria wĩke ũguo 4x6 Gathaiya na 49